ya leo Yesu Kristo, tunatamani kukaa na wewe Yesu. Ngai witũ nĩtwagũtĩana, nĩtwakwambararia, nĩtwakwĩnyihiria na nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rũrũ. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai witũ nĩtwagatha rĩĩtwa rĩaku, twagũtũũgĩria mũno na twagũthathaiya mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ũkĩrĩte ũcio waku. Twatĩĩa ũnene waku, twatĩĩa ũtugi waku, tũiga gũthera nĩwe Ngai witũ. We wa ma, we wa magegania, we wa ma, we wa kũgocwo na we wa gũthathaiyo. Twakũnengereria ũtungata ũyũ gatũrũme karĩrĩri, o we wiki Jesu Kristo, we ũgitagĩra na ũrĩithagia andũ aku. Twahoya ũtũrĩithie macini ici mũtũũra muoyo. Itĩra meciria maitũ, itĩra tũnua twitũ na moko maitũ Ngai. Kĩga gĩothe gĩgũtũmĩka mũtũũra muoyo, getha ũtungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda, tũũhotha moko-inĩ maku. O we wiki Ngai witũ, twaneana ndungata ciaku iria cikĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ. A mũthingu twametĩria mwaki wa Roho Mũtheru, Ngai witũ makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũgũthathaiya na gũkũmathia Ngai. Korwo hamwe nao, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, wĩ wa gũtĩĩo na wĩ wa kwambarario, wĩ wa kwĩnyihirio na ningĩ wĩ wa gũthathaiyo. Ndatĩĩa ũnene waku, ndatĩĩa hinya waku, ndauga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wĩ wa kwambarario mũno, wĩ wa gũtĩĩo na wĩ wa gũthathaiyo. Hallelujah. We worship you. We worship you, Jesus. Thank you. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu jina lako Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu
Acha watu wako wakutambue Jehova. You are mighty Jehova. Otirega yogo yanotawe gai. Netwa Guthathaiya roshinero mothe. Netwa kabararia roshinero mothe gai. You are worthy to be glorified, Jehovah. You are worthy to be uplifted, Almighty. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Jehovah. We worship you, Jesus. Hallelujah, Bwana. Nyosha mkono wako, watu wauone, wawisi jina lako. Baba wa mbinguni, sema Baba wa mbinguni,
Garũrũkia guoko gwaku. Andũ marenda gũkuona Ngai. Oi Ngai witũ. Ngai witũ. Ngai wa mathamaki nĩtwagũtĩĩa mũno. Nĩtwakwambararia. Nĩtwakwĩnyihĩria. Nĩtwagũtũũgĩria, nĩtwagũthathaiya tu. Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa. Ngai nĩtwakwambararia, nĩtwagũthathaiya. Ngai wĩ wama mũtũũra muoyo. Oi Ngai witũ. Thank you, Ngai. Twatĩĩa ũnene waku. Twatĩĩa hinya waku. Twagũtĩĩa we Ngai. Tondũ wa gũtwenda na njĩra ya magegania. Tondũ wa gũtũrokia nyũmba-inĩ yaku. Gũthera gũthera nĩwe. Wa gũtũũgĩrio we wa kwambarario. We wa kwĩnyihĩrio tu. We wa gũthathaiyo tu. Twatĩĩa ũnene waku. Twatĩĩa hinya waku. Ngai wakwa. We Ngai mũnene. We Ngai mũtugi. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. We nĩwe twambararia. We nĩwe twatũũgĩria. Reke ithuĩ twagwo no hĩndĩ we wonekane. Reke ithuĩ twagwo no hĩndĩ kiugo gĩaku gĩthamake. Mũthamaki wa Zayuni. Kĩhoti wa maũndũ mothe. Ngai mwene riri, Ngai mwene thayũ. Ngai mwene ũhoti. We ũrirũkagia Mwathani. We ũcokagia muoyo. Awa mũthingu. We ũtũcokeirie mĩhũmũ itũ. Awa mũthingu. We ũcerire gatagatĩ ka nduma mũtũũra muoyo. Wakiria na warahũra ithuĩ Mwathani. Watũthara nduma-inĩ nene Ngai. Tuoka na ngari ithondeketwo nĩ andũ. Watũgitĩra mogwati-inĩ ma barabara. Ithuĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku. Tiga tũgũtĩĩa na tũkwambararie. Na tũgũthathaiye mũno. Nĩ thengiũ Ngai. We worship you. And we adore you, Jesus. Amen. And amen. Thank you, Jesus. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship His holy name. Praise the Lord, oh, my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship His holy name. Turudia tena. Sing like never before. Sing like never before. Oh, my soul, worship His holy name.
sing a bit louder. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship His holy name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Somebody say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Say it louder. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Newega Ngai nitwagũcokeria ngatho. Nĩwega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũrarainie na ithuĩ, nĩ ũtwarahũrire, nĩ ũtũhotithirie gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ũtwĩhokeire wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wonire twagĩrĩire Jehova kũigua mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩti-itherũ ndũtũtiganĩirie Mũrungu, ũtũraga wĩ mwega kuma mĩndĩ na mĩndĩ, wĩ mwega kuma mahinda maya, wĩ mwega nginya tene na tene. We ndũhotagwo Jehova Ngai nĩ mbara. Rĩtwa rĩaku Jehova nĩ ndarĩnenehia mũno, rĩtwa rĩaku nĩ ndĩrĩambararia mũno, rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩtũgĩria mũno. Ngiuga Jehova wĩ Ngai wa ira ũmũthĩ na rũciũ, wĩ Ngai mwene riri na mwene hinya, wĩ Ngai mũrũi mbara mũnene, wĩ Ngai ũteithio witũ. Tũrahihia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ waku. Rĩera rĩaku Jehova Ngai ndũtũthimagĩra, tũtingĩhota kũrĩgũra Ngai wa matu-inĩ. Ũtũheaga oro ũguo tũhũ Mũrungu ũrĩ tha, tũtingĩaga ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengio. Nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ twathamia thauti citũ tũkiuga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkiuga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, ũtũraga wĩ Ngai na ũgũtũra wĩ Ngai. Ndũhotagwo na ndũkahotwo Jehova. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ inene na rĩgũtũra rĩrĩ inene. Jehova Ngai ũrotũgĩra igũrũ matu-inĩ, ũrotũgĩra gũkũ thĩ Jehova Ngai, ũrotũgĩra mũno ngoro-inĩ citũ, ũrotũgĩra riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro, ũrotũgĩra mĩciĩ-inĩ itũ Jehova. Wĩgocithie na wĩteithie makĩria, tondũ we wĩ Ngai na ndũhotagwo. Werire Hayubu atĩ Jehova Ngai we ndũgiragĩrĩrio gwĩka ũrĩa ũbangĩte gwĩka. Oh my God, nothing can stop you from doing your will upon our life. Oh God, gũtirĩ ũngĩkũgiria gũtũcokereria, gũtirĩ ũngĩkũgiria gũtũrũnga, gũtirĩ ũngĩkũgirĩrĩria gũtũbundithia, gũtirĩ ũngĩkũgirĩrĩria gũtũhĩgia. We wĩ Ngai, wĩ Ngai na wĩ hinya igũrũ rĩa mahinya, wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũthamaki mũnene, wĩ mũthamaki mũnene. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũinamĩrĩra. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, tondũ tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe. Rekereria Roho waku mũtheru atwarĩrie Jehova, atũministere Mũrungu, hamwe na mwĩroreri witũ, hamwe na mũthikĩrĩria witũ. Gũtiramakania situations iria o mũndũ acemanĩtie nacio, no nĩ atĩrĩrĩ we Mũrungu, wĩ mũrĩithi witũ, wĩ Ngai witũ, wĩ kĩhingo gitũ kĩrũmu, wĩ mũrũi mbara mũnene, wĩ rĩũrĩro ritũ Jehova, wĩ rũhĩa rwa ũhonokio witũ. You are the master of our life. You are our counselor, our guide, our redeemer, our protector, our shield, our refuge, and the very present help in the time of need, in the time of trouble. You are our very present help. My God, I call upon you. Release your presence and your grace
Oh God, lekereria gukorwo ho gwaku hamwe na ithuĩ, lekereria neema yaku Jehova Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩtwĩcukĩra Mũrungu, ĩtĩkĩra ũtwehererie nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ndakwĩnyihĩria handũ-inĩ hakwa na ha mũthikĩrĩria ona mwĩroreri, ndakwĩnyihĩria handũ-inĩ ha kĩgongona gĩkĩ Jehova, ũtũrekereirie Jehova, nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. I beg for your presence, I cry for your presence, I bow for your divine touch, I bow for your divine revelations, I bow for your grace and mercy, my God and my Father. All the glory to thee, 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 my Father. Nidagotea, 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 nidagotea. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Jesus, thank you. Igururi maundu mothe, wewe Ngai. Igururi maundu mothe, we uri Ngai. Ugutura we Ngai, tondu we Ngai. Umbi wa iguru na thĩ, watũmbire na gĩtũmi gĩaku, ũgĩtũmba na mũbango waku. Jehova tu, tũgũthathaiyagie, tũgakwambararia, nawe ũgatũtuga Ngai, ũgatũhingĩria marĩa tũbatarĩtio nĩmo, tondũ twĩ ciana ciaku, twĩ wĩra wa moko maku, ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Jehova Ngai, waragia ũhoro wa kĩambĩrĩrio nyitĩte kĩrĩkĩro, ũkaria ũhoro wa kĩrĩkĩro nyitĩte kĩambĩrĩria, tondũ Jehova Ngai ndwĩhĩngĩcaga, gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega, kũrĩ arĩa makũrongoragia, kũrĩ arĩa makwendete. Jehova, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega, reke mekĩke kwa wega, kũrĩ niĩ na kũrĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria, reke mekĩke kwa wega, kũrĩ arĩa marakũrongoria thaa ĩno na ndagĩka ĩno. Jehova Ngai thamaka, ashiria sasa utukufu, ashiria sasa kibali, ashiria sasa neema yako Mfalme. Wewe tu pekee ndiye watosha, wewe tu pekee yako ndio wastahili, wewe tu pekee yako ndio tegemeo letu, wewe tu pekee yako ndio tunakuangazia macho yetu, wewe tu pekee yako Mungu wa Stefano, wewe tu Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, wewe tu Mungu wetu ulikuwa na Gideoni, wewe tu Mungu wetu ulikuwa na Sara, wewe tu ulikuwa na Hana. Ni wewe Bwana, wewe uliyegojewa na Simeoni katika nyumba yako altar, akaona utukufu na wokovu wa Israeli ulipompelekea Yesu Kristo mwanao, akamshika kwa mikono yake. We Ngai uhingagia ciĩranĩro, we Ngai uhingagia irĩko, we Ngai wonekanagira arĩa magwetagĩrĩra. My God, my Father, my God, I bless your name this morning. I bless your name this morning. Leke kiumbe giothe kimwe gĩgũthathaiye, leke Jehova mwĩrori na mũthikĩrĩria gũthathaiye, leke tũgũthathaiye in every situation, tondũ wewe Ngai ndũhotagwo nĩ mbara, ndũkahotwo rĩ kana rĩ. Ndagwĩta the mighty man of war. You are the mighty man of war. You are the mighty man of war. You are the mighty man of war. Ũrũaga mbara cia irĩma-inĩ, na ũkarũa cia kũrĩa kũrikĩru mũno, watunyanire bungũro cia muoyo. Jehova Ngai, Shaitani ndarĩ na hinya igũrũ ritũ, nĩ tondũ wa gĩcoka gĩaku, nĩ tondũ wa guoko gwaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa riri waku, nĩ tondũ wa wega waku. Jehova Ngai, nĩ ũtũteithũraga, nĩ ũtũteithũraga Jehova, nĩ ũtũhonokagia Jehova, nĩ ũtũinamũraga mothiũ maitũ Jehova, nĩ ũtũmaga tũkene rĩngĩ Jehova, nĩ ũriũkagia kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova, nĩ ũtuonagia njĩra Mwathani. Maandĩko maku makauga thĩinĩ wa Exodus chapter 22
Hona chapter 23 ate Jehova Ngai utwarahũragĩra mũrangĩri, utwarahũragĩra araika aku matutongoragie na magatwerekagĩria Jehova to our divine destiny, to thy purpose and thy will. My God, my Father, I humble myself to declare you are the guide, you are the counselor, you are all in all. Blessed be thy name, blessed be thy name. Nĩndagũthathaiya, nĩndagũtũgĩria, nĩndagũkumia. Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai wa another chance, Ngai ũtũcokagia rũru-inĩ rwaku, Ngai ũtũcokagia mĩtambo-inĩ yaku, ũtũcokagia njĩra-inĩ, mũtũcokereria nĩguo ndagwĩta, mũtũina mũrimo ũthiũ maitũ nĩguo ndagwĩta, mũtũkenia Ngai nĩguo ndagwĩta, mũtũhe irĩtwa rĩrĩa ũhotani nĩguo ndagwĩta. Jehova Ngai we warĩ na Jacob ũkĩmwĩta Isiraeli, wewe Ngai warĩ na Jabesu, warĩ na Jabesu ũkĩmũruta rĩtwa rĩa ruo, ũgĩtũmwo atuĩke mũrathime. I bless your name, I bless your name. Watũmire Gideoni atige kwĩona mũndũ oro ũguo, no ũkĩmwĩta mighty man of valor, ũkĩmwĩta mũrũi njamba, ũkĩmũheithia ũhotani. Nĩwe Ngai ũgarũranagia maũndũ, nĩwe ũcenjagia situation and circumstance. Nĩkĩo ndagũtĩĩa, nĩkĩo ndagũthathaiya, ndagũthathaiya Jehova, hamwe na athuri 28 matu-inĩ na ciũmbe ciothe cia muoyo, and every heavenly kingdom. I bow to worship you, I bow to declare you are the Lord, I bow to declare you are faithful and merciful, a mighty man of God, my daily blood, my bright morning star, my power, my God. You never fail, Jehovah. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova, hakuna mwingine aliye kama wewe. Sifa zote na utukufu ni zako. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you for wonderful morning, thank you for this moment, thank you for this word. Speak to your congregation, speak to us, speak to our inner being. Lay a table for somebody today. My God, mamenye hinya waku na utugi waku, tondu wi mwega Ngai, wi mwega. Ndagutia na ndagukumia. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Amen. Shout amen. Amen. Thank you Jesus. Karibu sana mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe utulumagirira thiini wa programu ino ya Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Karibu nigetha tuigue kiugo kia Ngai na tuthie na mbere na guthathaiya Ngai muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai kiri thiini wa Samueli wa kerĩ chapter 22. Samueli wa kerĩ ni chapter 22. Samueli wa kerĩ chapter 22. Nyambĩrĩrie o hau mũhari wemwe, thome mĩraini ĩtatũ kanena. In the name of Jesus. And David spoke to the Lord the word of this song on the day when the Lord delivered him from the hands of all his enemies and from the hand of Saul. He said, "The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold and my refuge, my Savior, thou savest me from violence. I call upon the Lord, who is worthy to be praised, and I am saved from my enemies." Glory be to God. Father, bless your word. Multiply it, Jehovah, to the satisfaction of the needy and the listener. In the name of Jesus, I bless your name. I bless your word.
In Jesus mighty name. Tuseme amen. Tuseme amen katika Bwana. Amen. Thank you Ngai wa matuine. Muthenya wa umuthi turathikiriria uria Daudi athathairie Ngai wake. Daudi akigoca Ngai ni tondu wa kugera mitandiuro-ini minene. Daudi amenyete Ngai wake na undu wa kugera morito-ini. Hindi ria twagera maundu-ini maritu ikoragwo njira itu ya kumenya Ngai wega. Hindi ria watua guthathaiya nduthathaiyagia kiria utoi na ndwikiragirira kiria utoi. Bwana asifiwe. Ngai witu ni endaga tumumenye na twimenyithagia na undu wa kureka tugere miaki-ini na tukagera situation citiganite nigetha tukiumira mwena uria ungi tukagia na ihinda ria kuga ni Ngai tukimuthathaiya tukamuthathagia nama na roho tondu ni tumui na ni tumutamburite ni tumukuranite. Uyu Ngai niwe wamenyetwo ni Daudi. Daudi ni amenyete Ngai ni kurwaga mbara nyingi na akahotanirwo ni Ngai, ni gwikoraga kona-ini na akarutwo hau kona-ini ni Ngai, nake akianirira akiuga atiriri, the Lord is my rock and my fortress and my deliverer. Akugire ati Jehova Ngai niwe ihiga riakwa na Jehova Ngai nowe mwegitio wakwa. Jehova Ngai niwe muthari, niwe muhonokia wakwa. My God. Ciugo icio aciaragia hindi ria arikiti gukorwo atengeretio ni Saulu na mbuto yake yothe makamuhatikiriria kona-ini, akaga gwakurira na akaga undu angika. No Jehova Ngai akiingirira situation-ini yo na akimuhonokia. Bwana asifiwe. We situation-ini urabatara kuhonokio ni nginya utambure Ngai witu na umwitikire Mulungu ati ni ahonokanagia. Umutwe we niwe ihiga riaku, niwe riuriro riaku, niwe mukuhonokia. Uyu Ngai athire na mbere akiuga uyu niwe ruhia rwakwa, akiuga niwe riuriro riakwa, agicoka akiuga nowe ngo yakwa na nowe ihonokero riakwa. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi Ngai uyu wahonokirie Daudi akiuga niwe uhonokeirie thu ciakwa, nikio ndauga niwe ngo yakwa, nikio ndamwita ihonokero riakwa, nikio ndamwita ihiga ria uhonokio wakwa, nikio ndamwita Ngai muhonokia. Hallelujah. Ngai uyu niwe turagathiriria, ucio niwe turathathaiya muthenya wa umuthi. Tumura kanua gaku hamwe na ithui wambie kumuthathaiya, mwire Jehova Ngai ni ndamenya umuthi ukoragwo wi my rock, ukoragwo wi my shield, ukoragwo wi my strong deliverer, ukoragwo Jehova Ngai wi my refuge. Gutire handu hangi ingihonokera tiga hariwe, gutire handu hangi ingiteithikira tiga hariwe, gutire handu hangi ingiona ugitiri tiga hariwe, gutire handu hangi ingihonokera tiga hariwe. My God and my Father, raise up your voice, somebody, for the Lord. Raise up your voice to the Lord. Ambiriria kumuthathaiya na ciugo cia kumwira uria we ari, cia kumwita murui bara munene, cia kumwita my strong deliverer, cia kumwita my fortress, mwegitio wakwa, handu hakwa hakwihitha. My God. Yes. Yes, Jesus. And worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of all, mighty man of God, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh.
what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. mighty man of war, Man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Come and do what only you can do. Come and do what only you can do. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Come and do what only you can do. Come and do what only you can do. Come and do what only you can do. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come and do what only you can do. Hallelujah, Jesus. Ukaweke maria tunawe ungehota gwika Ngai. We nowe Jehova ungehota gutuika mwigitio witu.
we nowe ũngĩhota gũtũhonokia gwĩ thũ, we nowe ũngĩhota gũtũthara, we nowe strong deliverer, we nowe our fortress, we nowe our shield, we nowe Ngai ũtũhonokagia kũrĩ thũ, thũ cia muoyo ũyũ, thũ cia ũtungata, thũ cia family citũ, we nowe ũngĩhota gũtũhonokia, we nowe ũngĩhota gũtũthara, we nowe ũngĩhota gũtũgitĩra, we nowe rĩũrĩro, nowe ũteithio wa naihenya ũrĩa wonekaga hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya mogwati na hĩndĩ ya moritũ, we nowe ũkaga Jehova Ngai ũgatũnyitĩrĩra. Nĩkĩo ndĩ haha gũgwĩta Yahweh, wewe ni Yahweh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Yahweh, wewe ni kibirio, wewe ni msaada wa karibu, wewe ni jemedari. Daudi akiendelea akiuga, we Jehova Ngai niwe my fortress, you are my fortress, you are my fortress. We rĩũrĩro rĩakwa Jehova, we handũ hakwa ha kwĩhitha, we kĩhingo gĩakwa kĩrũmu, we hakwa harĩa hata itangĩkinyĩrĩka, we hakwa harĩa hatangĩingĩrĩka nĩ thũ, we hakwa harĩa hatangĩingĩrĩka nĩ thũ, we ngo yakwa we mũgitĩri, we ngo yakwa we mũgitĩri. Gutira makania meihoro, gutira makania moritũ, gutira makania mwĩbangĩre wa thũ, no nĩ atĩrĩrĩ Jehova, ndagũtua mwĩgito wakwa, ndagũtua rĩũrĩro rĩakwa, ndagũtua kĩhingo gĩakwa kĩrũmu, ndagwĩta my fortress. You are my fortress, you are my fortress, you are my strong deliverer, you are my strong deliverer, you are my shield, you are my shield. Ngai wakwa we ngo yakwa, Ngai wakwa we ngo yakwa, Ngai wakwa we mũndũĩrĩri, Ngai wakwa we Ngai wakwa, Ngai wakwa we hinya wakwa, Ngai wakwa we mũndari, Ngai wakwa you are my counselor. You are my counselor. You showed me the way. You showed me the way. You guided me, my Redeemer. You teaches me on war. You teaches me, my God. You teaches me on war. Niwe ũbundithagia bara. Niwe ũbundithagia mũikĩrie wa ngudi. Niwe ũbundithagia mũikĩrie wa mĩguĩ. Ũbundithagia njara ciakwa. Nĩndagũtĩa Ngai wakwa. Nĩndagũtũgĩria Ngai wakwa. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, we Ngai wa ngai ciothe, we hinya igũrũ rĩa mahinya, we Ngai wa ngai ciothe, we kĩhoti we Mũrungu, ũnene waku ndũngĩtarĩrĩka, mawĩko maku matingĩtarĩrĩka. My God, my Father, my God, my Father, my God, my Father, raise up your voice to the Lord. Mwĩte Ngai wakwa, baba wakwa, Ngai wakwa, hinya wakwa, Ngai wakwa, mwĩgitio wakwa, Ngai wakwa, rĩũrĩro rĩakwa. We nowe ndĩhokaga na nowe ndĩhokete. Daudi agĩkwĩhoka, ũkĩmũhotanĩra gwĩ Saũlũ, ũkĩmũhotanĩra kwĩ mũthamaki Saũlũ, ũkĩmũhotanĩra kũrĩ thũ ciake iria ciatũũraga imũteng'eragia, nake akĩanĩrĩra agĩgwĩta Jehova Ngai ihiga rĩa ũhonokio wakwa, Jehova Ngai ihiga rĩa ũhonokio wakwa. Na niĩ ndagũgathĩrĩria Ngai, ndĩragwĩta ihiga rĩa ũhonokio wakwa, ndĩragwĩta ihiga rĩa ũhonokio wakwa. You are the rock of my salvation, rock of ages, rock of my salvation, rock of ages, rock of my salvation. Kĩhingo kĩrũmu Ngai wakwa, ihiga rĩakwa Jehova, my fortress, my rock. Jehova Ngai ndũhotagwo, Jehova Ngai wĩ mwĩgitio wakwa, Jehova Ngai wĩ handũ hakwa ha kwĩhitha. Ona ingĩteng'erio ndorĩra kũrĩ we, nduĩkaga wa kũhotana. Ona ingĩteng'erio ndorĩra kũrĩ we, ũnyanagĩrĩria na moko maku merĩ. Ona ingĩteng'erio Jehova Ngai, ona ingĩrĩrio maithori, nĩwe ũngiragia Ngai wakwa, nĩ ũhunaga maithori, nĩ ũhonokagia mogwati-inĩ. Nĩndagũthathaiya, nĩndagũthathaiya. Thathaia Ngai in your personal level, thathaia Ngai in your personal level. Thathaia Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũĩ, thathaia Ngai nĩ kũrĩa na kũhatũra, thathaia Ngai nĩ kũrĩa na kũhonokia,
thathaia Ngai oyo Jehova Ngai oyo wanagirio hingerwo nyumba oyo wanagirio butwo wira oyo wanaguthengeria mirimo oyo wanakuhotanira kuri thu ciaku oyo wanatheria ritwa riaku igereirwo igenyo Ngai mutheru ndaguthathaia Ngai muroi bara ndaguthathaia Ngai munyendi ndaguthathaia Ngai wakiri wakwa ndaguthathaia Ngai mundeteri ndaguthathaia Ngai riuriro riakwa ndaguthathaia muinamuri wa uthio wakwa ndaguthathaia munjoi ringi ndaguthathaia muthondeki ndaguthathaia. I give you praise. I give you praise. Somebody praise the name of Jehovah. Thathaia Ngai ni tondu ni mwega uyu tuheaga mihumo muthenya na ndanogagio ni ithue uyu utatuthimagira riera riake Ngai uyu ni mutheru Ngai uyu ni mutugi Ngai uyu ni mwihokeku Ngai uyu ni muhehokeku Ngai uyu ni weiro muthenya rucio ndagarurukaga na ndacenjagia Ngai uyu aturage mwihokeku kuri kiugo giake Ngai uyu aturage muthingu mwambararie muthenya wa umuthe mugathiririe muthenya wa umuthe eheragia maruo akanina mathina agacenjia situation agacenjia circumstances ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai wa Israeli riroteka ritwa ria Ngai wa Israeli rirokumio ndurire ciothe na ikiuge Ngai uyu ni munene Ngai uyu ni mutheru Ngai uyu ni muthingu Ngai uyu ni Ngai wa iro muthenya rucio Ngai wa maithe maitu uyu wahotaniire Ibrahimu uyu wahotaniire Jacob uyu wahotaniire Israeli ni muhingia wa ciiraniro ni ahingagia ciiraniro akihingiria andu a Israeli ciiraniro akimatwara bururi uria meheire tondu we ni mwihokeku Ngai uyu ni atwereire ciiriro na ni tweregereire ni ahingagia ona no ekuhingia twanamwionera anatuhatura anatuhotanira bara-ini nene Jehova Ngai wanahotanira Jehova Ngai wanahotanira mwire Jehova Ngai wanahotanira urio hari urio tekumaka ni maundu maria uragerera kana maria ugerete mwire Jehova Ngai wanahotanira ona riu urio muhotani no turaga uri muhotani karakta yaku ndicenjagia we nducenjagia na mahinda we nducenjagia na mathaa we Jehova Ngai ndugarurukaga na situation na circumstance Jehova Ngai wa matwine gutire mundu ngikurigereria gwika uria ubangite gwika ubangite kundathima ubangite kundwara refu ngiyotugi ubangite gwika oro wega mwathani ni ndagutia ni ndagukongoia ni ndakwambararia. I bless your name. I bless your name. Somebody worship the name of Jehovah. Glorify God in that situation. Mugochere situation ya withiini wayo ta mugoce Ngai ta Paulo na Sila haria magocire Ngai ta Peter na John magocire Ngai aciothe mari korokoro-ini na Ngai ni okaga akamaruta Ngai ni ahinguraga mirango ya ihera akamarutorora ona mahingirwo minyororo-ini minene uyu Ngai ni arutaga mundu minyororo-ini uyu Ngai ni arutaga mundu mihindo-ini ya gikuo uyu Ngai ni ohoraga muturia wa nyamu cia riera-ini muturia wa nyoni cia riera-ini muturia wa thwariga ya weru uyu Ngai mwene mutamburuko wa matu uyu Ngai mihumo yake ituangaga ciraha ciothe cia ndaimono uyu Ngai ni muroi bara munene mihumo ya Ngai uyu itumaga mai marugame hiva uyu Ngai akunjaga mathina akamaiga kado na ithuĩ tugakinyangira njĩra ya kĩrathimo tugatheka na tugakũngũiya tukaina rwĩmbo rwerũ tukagĩa na ũira mwerũ tondũ nĩ Ngai oyaga rĩngĩ moko maitũ marĩa macunjurĩte nĩ kũrũa nĩ hinya ũyũ Ngai ekĩraga maru maya maitũ hinya mwerũ Jehova. He strengthens the drooping hand. Oh my God, He strengthens the feeble knee. Oh my God,
ndagweta mwene hinya, ndagweta Ngai kĩhoti, ndagweta Ngai mũthamaki, ndagweta hinya wakwa, ndagweta Ngai mũnũmbũia, ndagweta Ngai hamwe naniĩ. Wewe mũtheru, we mũtheru, we mwĩhokeku, we mwĩhokeku. Ndingĩkũringithania na kĩndũ kĩngĩ, ndingĩkũringithania na mbeca, ndingĩkũringithania na mawĩra, ndingĩkũringithania na arata, ndingĩkũringithania na iheo iria ũhete. Gũtirĩ kĩndũ ingĩkũgerekania nakĩo Ngai wakwa. Jehova Ngai, ndĩrauga we wa mwanya, ndĩrauga we wĩ Ngai, nĩwe ndĩrathathaiya we wiki, nĩwe ndĩragoca we wiki. Ndigũtarĩria ũhoro waku, ndikwĩrwo ũhoro waku, nĩngũĩ Mũrungu, nakujua vyema Mfalme, ninakujua wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aokoaye, Mungu ainuaye, a God of another chance. You are a God of another chance. We Ngai ũheanaga chance ĩngĩ, we Ngai ũheanaga ihinda rĩngĩ. My God, thank you nĩ tondũ na kiugo gĩaku kiugĩte atĩ mũndũ mũthingu agũaga maita mũgwanja hagĩũkĩraga hĩndĩ ĩngĩ. Mũndũ mũthingu agũaga maita mũgwanja na agokĩra hĩndĩ ĩngĩ. Maita macio mothe Jehova nĩwe ũkĩranagia. Ngagwĩta God of another chance, God of another opportunity. My God and my Father, I bless your name, I exalt your name, I give you all the glory, I give you all the glory, I give you all the glory. We ũtũkiragĩrĩria, ũgatuohera mehia maitũ, ũgatũgiria, ũgatũthambia, ũgatũtua kĩndũ gĩa gwĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ĩngĩ, ũgatũtigithũkania na arĩa matũmenaga, ũgatũtigithũkania na atũnyarari, ũgatũhanda rĩngĩ Ngai wa matu-inĩ. Wagĩrĩirio gũtĩo na gũkumio, na niĩ nĩkĩo ndĩrauga nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe. Ndauga wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũnene wa nene. Nĩndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria from the bottom of my heart, from the bottom of my heart. Nĩndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Oh, blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Somebody say, blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Somebody bless the name of Jehovah. Shout, blessed be the name of Jesus. Shout unto the Lord with joy. Aleluya Ngai witũ, aleluya Ngai witũ na gĩkeno. Rurumũkwo thĩinĩ waku nĩ maneno, nĩ ciugo cia kũmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ akũhete mĩhũmũ. Ona kono wage mbeca, ona kono wage maũndũ manene, ona kono ũkorwo ruo-inĩ rũrĩkũ, kuona wĩna mĩhũmũ, kwĩna kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku atĩ Ngai e wĩra-inĩ, Ngai e wĩra-inĩ, Ngai e wĩra-inĩ wake wa gũkũhonokia, Ngai e wĩra-inĩ wake wa gũkũrathima, e wĩra-inĩ wake wa gũgũtura. God is in his business. He is never late to act. He is always timely. Ngai ũyũ nĩ timely, Ngai ũyũ nĩ timely. My God, you are timely. My God, you are timely. You are the fortress. You are the strength. You are the power. You are the shield. You are the rock. My God, nĩwe ũtũhonokagia. Ndakũgoca, ndagũtĩĩa, ndakũgoca, ndagũtĩĩa. Anza kusema asante Yesu, asante. Asante Mungu wangu, asante. Asante mwenye enzi, asante. Asante mtakatifu, asante. Asante Mungu wa mbinguni, asante. Ninakuhimidi na ninakuinua na kushukuru Bwana wa majeshi. Nasema asante, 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 asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu. Haijalishi ni nini umekubana nayo, haijalishi umeona nini imekuaje, lakini washa tumshukuru huyu Mungu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Tumuimbie kwa pamoja tukimwambia anatosha, anaweza. Tumshukuru Mungu wetu. Asante Yesu. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Guedaga mutura muara. Sidero tuna murata. Dahana tare age. Nowe moto hoeri kaivitso. Sonere tuare ake. Hallelujah, Bwana. Kaivitso Jesu nori ore tuare ako. Wewe Ngai. Hallelujah. We worship your name, Jesus. Hallelujah. Wewe hanyumba. Thank you, Jesus. Watuna wikigogona ini. Hallelujah. Higa maitho maku. Wihese kodi thano. Wone wega wa Ngai. Tukirĩtie oro ũguo. Wone wega wa Ngai. Ngai nĩtũgũtĩa. Mũthingu nĩtũkwambararia na nĩtũkwĩnyihĩria. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa wa magegania tu. Tũragũtĩa tũgakwambararia. Tũgakwĩnyihĩria na tũgagũthathaiya Ngai. Wa magegania. Ngai witũ. Nĩtũkuonete na njĩra ya mwanya. Tũtingĩtara. Tũtingĩhota gũtarĩria. Tũtingĩhota kuga nĩ atĩa. Tũtingĩhotona kũruta ciugo ingĩ na tũnua twitũ. Tũtingĩhota tu. Na tũtirĩ na hinya wa kuga mũtũũra muoyo. Tũtingĩhota. Witũ nĩũtwĩkĩire maũndũ manene. Mũthingu nĩtwacokia ngatho. Tũgĩgũthathairia gũkũ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩtwacokia ngatho. Oya kanya gaka cokeria Ngai witũ ngatho. Mũthathaiye mwambararie. Mũteithie mũnenehie tu. Mwĩre kĩhoti nĩwe. Ũnene nĩ waku. Hinya nĩ waku. Thayũ nĩ waku. Mwĩre Ngai nĩwe tu. Umbali huu ni nguvu na rehema zako Yesu. Mwĩre nĩwe. Mwĩre nĩwe tu. Nĩwe ngo yakwa. Ciugo cia tũnua twitũ tingĩhota kũrora mawega maku Ngai. Ui Ngai witũ. Ciugo cia tũnua twitũ itingĩigana gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Thathaiya Ngai, ambararia Ngai. Nenehia Ngai witũ. Wĩ mũnene, wĩ mũtugi, wĩ mũigua tha.
thayo. Ngai kĩhumo kĩa wega waku, kĩhumo gĩa tha ciaku. Hallelujah, nĩtũgũtĩĩa, tũkũraria, tũkwambararia, tũgũteithia, tũiguana nene waku na hinyana waku. Thani ciaku, ũkarune waku Ngai. Mũthingu tũtirĩ na ũndũ tũngiuga, tũtugire nĩ wega tu. We ũcerire mathibitarĩ woraga ũrĩa kwendaga. Ithuĩ tũtarĩ mathibitarĩ tũkĩongererwo rĩera. Ithuĩ ũratũhe oxygen ya bure Ngai. Nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho ũtũhete macini tũkwambararie, tũgũteithie, tũkũnenehie. Ngai witũ, nĩndagũtĩĩa. Roho Mũtheru wa Ngai, oya kanya mũtũra muoyo. Ndia-ini ici ndiku cia gũgũthathaiya, reke ũthathairio gũkũ, reke wambararĩrio gũkũ, reke ũtũgĩrio gũkũ Ngai, tondũ wĩ mwega, tondũ wĩ mũtugi, tondũ wĩ mwĩgwatha. Asante Yesu, asante.
Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tukubarari. Niwega Ngai. Niwega Ngai. Nitukuonete. Thank you. Niwega Ngai. Tukubarari. Tore kuka. Nitukuonete mutura moyo. Tugane wega Ngai. Ngai witũ tũigane wega Mwathani. Niwagĩrĩire Ngai. Ngai witũ tũigane wega Ngai. Wega Mwathani. Awa mũthingu wĩcokagia mahĩndĩ momũ muoyo. Wega Mwathani. Tũigane wega Ngai. Wega Jesu. Wĩũrirũkagia, Wĩrĩire Mwathani. wĩũtheragia, wĩheaga mũndũ riri, wĩcokagĩrĩria mũndũ njĩra-inĩ ciaku, wĩheaga gũtũma mũndũ arĩanĩre na nene, wĩwambararagia andũ aku, wĩtũgagĩria andũ aku. Ndore ndibei mũthemba ũrĩa mwega, ngũkundĩte ngagũcama, ngahutahutia. Ngai witũ ngũtuĩrĩtie ona ngakũmenya. Mũirĩtu nĩgũtuĩria ũtuĩrĩtie njĩra ciake, nĩ karũgendo mũtwaranĩte nake, ũkonana moyo. Nĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩgũtwarana mũtwaranĩte nake. Cũthĩrĩria gũtwarana kũrĩa mũtwaranĩte nake, cũthĩrĩria gũkũnyita kũrĩa kũnyitĩte, agakũnyitĩrĩra. Mwĩre na ma wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ngai wakwa ngũkundĩte na ngagũcama. Rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere. Ngai witũ wĩ wa mwanya, wĩ wa mwanya. Hallelujah. Ona
tumwererege Yehovah riri waku igatakara shikayana riri goruma gonyoku wende orogaga shiko shakue odemba mwega wekai mudebori amwega niguo Ngai igathakara na ikageana riri magũrũ magonyoku Ngai witũ we nĩwe ũrũngaga ciĩko ciaku we Ngai ciĩko ciaku we Ngai witũ mwĩre kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku niwe Ngai mũthemba mwega mwĩre kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku tiga gũkira tu mwĩre we wa mwanya mũthemba mwega nĩguo Ngai niwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega gũtuĩrĩtie ona ngakũra we wa mwanya we wa mwanya nĩguo Ngai anyway Ngai we Ngai mũthemba ũrĩa mwega gũtuĩrĩtie ona ngakũrana we wa mwanya we Ngai mũthemba ũrĩa mwega Ngai wakwa gũtuĩrĩtie ona ngakũrana we wa mwanya ndibei mũthemba ũrĩa mwega gũkundĩte ũgacama wega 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 wa mwanya we wa mwanya tu anyway Ngai mũthemba ũrĩa mwega njũngĩhumbaga riri waku kĩndũ gĩtarendekaga kĩndũ kĩrathinĩkanagio gĩkagĩa na riri namo magũrũ magonyoku we nĩ ũrũngaga makagĩa na hinya makerũnga rĩu nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ kũngĩkinya ti Ngai ũyũ rĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ
hihi nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Hihi nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Njogia humbaga riri waku, Ngai wakwa, humbaga riri waku. We Ngai, Theophilus TV tukuoya kabreki kanini tukude tumai itugucokeria tukanyenyie mutambo thinabe na kuthathaiya Ngai thinabe na kugoca Ngai na Ngai agwike maundu mega tukenyenyie mutambo. Thank you. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ngai mwana hinya
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
igokona riri muoyo, igokona riri muoyo. Swahotati kumuinera tui gobo. Ngai witũ nyĩmbo ciaku nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Hihi twahota atĩa gũkũinĩra twĩ ngombo? Ngai witũ nĩ tũrenda gũkũmathia na gũgũthathaiya, tũrenda gũkwambararia na gũkwĩnyihĩria. Awa mũthingu gũthera nĩwe, kwĩhokeka, kwambarario, kũnenehio, gũtũgĩrio, kwambarario tu, gũthathaiyo tu, gũtĩo tu. Ngai wakwa, Ngai mwene riri, Ngai mwene thayo, Ngai mwene ũhoti. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakwĩnyihĩria. Ndagũthathaiya, nene waku, nene waku, thayo na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ we. Ũhotani enaguo gũtũgĩria mũndũ, kũruta mũndũ kĩara-inĩ kĩa mahuti, kamwĩthambĩria, karĩanĩra na nene. Tũkuonete tũkĩrĩtie ngero nyingĩ, tũra muoyo. Ngai witũ, gũkorwo haha nĩ tha ciaku, gũkorwo haha nĩ wendo waku. Kũrũgama hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ tha ciaku. Na ithuĩ tũtikariganĩrwo, uga nĩ wega, tikiriganĩrwo, nawe ndũkanariganĩrwo kuga nĩ wega. Ĩkuga tu nĩ wega, kwĩra Ngai ndatũire tahana werikana. Kuga nĩ wega, iheo icio tũhete nĩ tha ciaku, nĩ wendo waku, nĩ ũnene waku. Kanariganĩrwo, ndũkanatũme tũriganĩrwo gũcoka Shilo kuga nĩ wega. Ndũkanareke andũ aku aya marathikĩrĩria, aya maranyĩndorera, ndũkanareke mariganĩrwo kuga nĩ wega. Ĩkuga nĩ wega tu, kuga nĩ wega, ndingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega. Thank you, Jesus. Nĩndagũtĩĩa, ndingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩwambanĩrĩirie na ithuĩ gĩtagatĩ kĩega, ona rĩu tũrarĩkĩrĩria. Nĩtũiga nĩ wega Ngai, tũiga nĩ wega. Tumũra kanua gakwĩra Ngai nĩ wega tu, mwĩre nĩ wega tu, mwĩre nĩ wega tu. Woi nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Ndanareka thitima ciũre,
wage gukinyirĩrwo nĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na reka tokeni yaku ĩhore, na reka thimũ yaku ĩthire mwaki, na reka wage bundles, mwĩre nĩ wega tu. Na reka keyboard yaku ĩhore, ũremwo nĩ gũkinyĩria andũ ake ũtungata. Na reka wage mũgambo akũmũinĩra, na reka macini ithũke, na reka ũtungata wake ũkinyĩrĩke Mwathani. Na reka kamera yaku ĩhore, andũ ake mage gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Mwĩre tu nĩ wega, mwĩre tu nĩ wega Ngai, mwĩre nĩ wega. Ndanareka kũgũrũ gwaku kwage hinya, ũremwo nĩ kũrũgama. Mwĩre nĩ wega tu, mwĩre nĩ wega tu. Nĩkũhe ũũgĩ our bishop na our mom agũkwĩhokera tabarĩra ĩno, agũkwĩhokera ũtungata ũyũ, nĩgũgũthura gatagatĩ ka aingĩ, nĩgũkũhe chance ũtware kiugo kĩa Ngai. Onawe mũthikĩrĩria, nĩgũtũma Theophilus TV ĩrũgame. Oi Ngai, mwĩre nĩ wega, nĩgũkũhe aciari a kĩroho maratũma wĩ nyũmba, ũkahota gũconnect na Ngai waku, ũkahota kwaranĩria na Ngai waku. Nĩwonete gĩthima harĩa arokaga rũcinĩ ũkaigua mahoya ma rũcinĩ, ũgathiĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ũgathikĩrĩria Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya, ũgakorwo na worship power, ũgakorwo na mahoya ma hwa-ini. Ngai nĩ wega, nĩgũkũhe handũ thikagĩrĩria kiugo gĩake, nĩgũkũhe handũ mathagio ũthiũ wake, nĩgũkũhe gĩthima kĩa maĩ marĩ muoyo, nĩgũkũhe gĩthima kĩa ũhurũko. Nĩwagagĩte mũno kĩrigagwo Ngai ũngĩmũmathia kũ. No mwĩre nĩ wega tondũ nĩakũheire ihurũko, nĩatũmire wĩnyuĩre maĩ ma muoyo, nĩakũheire gĩthima gĩtherũkaga maĩ marĩ muoyo. Cokia ngatho tu, mwĩre nĩ wega, mũcokerie ngatho, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, na nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Jesus. Amen. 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 Onawe mwĩroreri harĩa ũrĩ, ndakwĩhoya uge amen. Amen, tondũ maũndũ marĩa mothe tũrera Ngai nĩ aiguaga na nĩ arokaga gũtũhingĩria, na Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Nĩ wega tũkamũkumagia hĩndĩ ciothe, nĩ wega tũkamũneaga ngoro citũ hĩndĩ ciothe, nĩgetha akona handũ ha gũtũrathima. Ngai agwĩke wega na akũrathime, kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya, tũkĩrika thĩinĩ gũthathaiya Ngai, onawe ũkarika hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Tabarĩra-inĩ ĩno nĩ tuma na Pastor Moi, arĩwe gũtongoragia mwena wa intercessory na kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na mũhũthagĩre kaingĩ na mwĩkage maũndũ mega.
Nituma na Nyambu agutongoragia intercessory na backup. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega na ndakanareke nyihanyihĩrwo. Ngai amũrathime mũno. Nituma na Shiro agutongoragia mwena wa soloist no intercessory na mahoya. Ngai amũririkane na amũrathimage mũno na mwĩkage maũndũ mega hĩndĩ ciothe. Mwena wakwa ũrĩo nĩ nyuma na Njatha wa drums. Wewe ũgũthakaga drums tugacokeria Ngai ngatho tondũ hena athaki angĩ ya drums no mathakaga kũndũ kũngĩ gwa gũkenia kana gwa gwĩkenia, no Njatha Ngai amwamũrĩire ũthakaga drums nĩgetha agĩthathaia Ngai. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ kũmũhitha nyũmba-inĩ yake. Niĩ hakwa ngetwo Kama, ngahonoka ngenda Jesu nĩ kũhonokia na kũndũ ũmwe wa rũũru rwake na kũndehe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ndĩmũthathaige hĩndĩ ciothe. Onawe reke ngoro yaku hĩndĩ ciothe ĩgakorwo na ũgooci nĩgetha Ngai akaranĩrie nawe. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ngĩgũtiga na kiugo kĩ Isaia 54:17. Ngai akũmenyere na gwĩke maũndũ mega nginya tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Ngai akũrathime na gwĩkage maũndũ mega na akũririkanage hĩndĩ ciothe. Ngai amen, amen. Ngai akũrathime. Shalom. Nimegota